Yes. Na tũrenda gwĩka ta ũrĩa Gideon ekire. Na nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Biblia yauga akĩambararĩria Ngai kĩgongona hau agĩgĩta itũra rĩa thayũ. Nĩguo. Atĩ Ngai nĩ arĩki kũheana thayũ kũrĩa guothe gũtararĩ thayũ. Kũrĩa guothe gũtararĩ gĩkeno. Na nĩ ndĩramenya kũrĩ andũ makũruta ũira ona tũkĩrĩkia kesha ya ũmũthĩ. Kũrĩ andũ makuga nĩ matũnganĩte na Ngai ũrĩa thayũ wa ma. Barũthi ndiũĩ kana no tũhote kũrũgama. Ĩĩ wega biũ. Nĩ tondũ arĩa Ngai atũraga muoyo. Aya maĩ macio eheria. Sherebe na maganda rababoza. Sherebe na mazeria sharabakanda baganda ribaboze. Sherebe na mazeria sharabaganda rababoze. Andũ a Ngai ndĩrenda twĩtĩkanĩrie hamwe thĩinĩ wa Kristo Jesu atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩtĩithagia na wĩgocithagia igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rekei tũhoe na ngĩita maguta haha wĩtĩkĩrie nginya kwanyu mũciĩ nginya mũtũrĩre-inĩ waku atĩ nĩ twambarari Ngai kĩgongona. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Mũthamaki wa riri wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo kwambarario na kũneneha na kwĩnyihĩrio we ũtetukanagia gatũrũme ka ũthingu we Jehova waragia ũgatũrania mĩtitũ na mĩtarakwa ya Lebanon we waragia ũkaunanga na ũkahurunja we waragia ũkohora na ũgakũũra na nĩkĩo watũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuohorwo na nĩ ndoka kuohorithia andũ aku Ngai nĩ ndoka kuohorithia ihiko ciao nĩ ndoka kuohorithia ciana ciao nĩ ndoka kuohorithia mĩtũrĩre yao aya moirwo na njoi aya moirwo na indo cia thĩ aya moirwo Ngai nĩ ũgo na mahinya ma thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twamaunanga nĩ twamatuanga nĩ twaria Jehova nĩ ihinda rĩao rĩa kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu shata mayanda maganda shata mayata makanda ba shete bena maganda riba yakara maganda riba shata mayata maganda riba yakara maganda riba arĩa moirwo Jehova matikegwatĩra na Gideon ndoka kũrekereria hinya wa Ngai na kũhanda kĩgongona kĩa Ngai mambie kwĩgwatĩra mambie kwĩrũgamia mambie kwĩhanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndaria maguta maku Ngai nĩ ndorire mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩu mwathani Ngai ũtũũre ũtũũraga muoyo ona tĩri ũyũ tũkinyĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrenda kwambararia kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na Jehova tũrĩa ũtũũraga muoyo na nĩgetha ũheane thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩrĩ rĩtwa rĩtue itũũra rĩa thayũ na gũtirĩ ũru ũkarĩkora gũtirĩ mbara gũtirĩ mĩario gũtirĩ magongona gũtirĩ ũkoya tĩri ũyũ awarĩrie na magongona ma kwao gũtirĩ mĩario ĩkawora gũtirĩ mahinya makarũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwatuanga nĩtwananga Jehova thĩinĩ wa mweri wa 25 ũkĩra Gideoni ũkĩra ũtukũ ũmũthĩ ũmomore magongona mothe marĩa me mbere yaku na nĩtuoka ũmũthĩ kũmomora magongona mothe manaria tĩri-inĩ ũyũ manaria mũciĩ ũyũ manaria mĩtũrĩre-inĩ itũ manaria igũrũ rĩa mũndũ o wothe manaria igũrũ rĩa mĩcamaina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu manaria igũrũ rĩa barũthi manaria igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aya twĩ nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩu nĩ ndarekereria hinya waku na nĩ ndamũra itũũra rĩrĩ rĩtuĩke itũũra rĩa thayũ kwogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku ngĩita maguta maya nĩ ndaria hinya waku nĩ ndaria rũirigo na nĩ ndaria tĩri ũyũ gũtirĩ mũndũ ũgatahĩkwo nĩ tĩri ũyũ Jehova gũtirĩ thayũ ũgatahĩkwo nĩ tĩri ũyũ gũtirĩ afya ĩgatahĩkwo nĩ tĩri ũyũ rĩu nĩ ndarekereria maguta maku nĩ ndarekereria hinya waku nĩ ndarekereria ũhotani waku na rĩu nĩ ndamũra itũũra rĩrĩ Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ ndamũra tĩri ũyũ kwa hinya na wathani ũrĩa ũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndarekereria thayũ waku ngerekereria thayũ itũũra rĩrĩ ndarekereria mĩciĩ-inĩ yao ndarekereria mawĩra-inĩ mao ndarekereria kũrĩ athuri ao ndarekereria kũrĩ atumia ao ndarekereria gwĩ ciana ciao na kwĩ mĩtũrĩre yao ũmamũre kuma ũmũthĩ nĩ ndarekereria hinya waku Jehova naguo tĩri ũyũ mũtũra muoyo nĩ ndawamũra mwathani nĩ ndaria mĩhũmũ yaku gatũrũme ka ũthingu nĩ ndaria kĩgongona gĩaku gĩthamake nake Gideoni agĩgwakĩra kĩgongona. Agĩgĩta Jehova Shalom, atĩ nĩ itũũra rĩa thayũ, na we wĩ Ngai thayũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Nĩ ihinda rĩao rĩa kuohorwo na maheo thayũ, nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku, na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũhete na thirikari ya Kenya. Jehova Mwathani, nĩ ndoka kwaria na kũrekereria thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Sharabaganda rababozai sherebena maganda ribaboze sherebena mayanda baganda riba sharabakanda bazoka rababoze sherebena maganda riba. Tĩri ũyũ ũkĩhorwo na ũmohorwo Jehova, tĩri ũyũ ũkĩhorwo Jehova, ona mbeca ciao ciohorwo, tĩri ũyũ ũkĩhorwo na afya yao yohorwo, ona mĩtũrĩre yao Jehova. Nĩ kũrĩ andũ mahikĩte thĩinĩ wa wrong marriage na igĩthira. Mwathani, matũraga magwetagĩrĩrwo maririkane, ũmahe thayũ mĩtũrĩre-inĩ yao, matige kũgĩa gĩconoko mĩtũrĩre-inĩ yao. Nĩ ndamohorithĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ. Sharabaganda ribabozai sherebena maganda ribaboze sharabayata maganda riba. Rĩu nĩ ndarekereria thayũ, nĩ ndarekereria ũtonga, nĩ ndarekereria hinya waku Ngai, nĩ ndarekereria ũhonio Jehova, nĩ ndarekereria andũ arĩa mohetwo, nĩ tondũ ihinda rĩa kuohorwo nĩ rĩrĩ. Ciana iria ciohirwo na ciugo, ciana iria ciohirwo na magongona, arĩa mohirwo na maroho, matikanahike na matikanahikanie, matikanarũgame mĩtũrĩre-inĩ yao, matikanehande Jehova, matikanegwatĩre tĩri, matikanake Jehova, matikanathereme, matikanehande Jehova. Ona irumi iria matigairwo nĩ arĩa makuire tene, nĩ twaciugũkwo ũmũthĩ, nĩ twaciananga Jehova. Ona kũrĩa marumithanirio na maĩ, kũrĩa marumithanirio na tĩri, kũrĩa marumithanirio na riũa, kũrĩa marumithanirio na mweri, kũrĩa marumithanirio na nduma, nĩ twamohora ũmũthĩ. Na rĩu ngĩita maguta maya, ndaria breakthrough Jehova, ũthamake thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Roho Mũtheru. Tawala juu ya maisha yao, tawala juu ya familia zao, tawala juu ya watoto wao arĩa me bũrũri wa na ona matarĩ magacĩra, matarĩ magĩa na nyũmba ciao, matarĩ magĩa na document magĩa na Jehova na ũhotani wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ndarekereria kĩrathimo gĩaku, nĩ ndarekereria ũhotani waku, gatũrũme ka ũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu nĩ twa dedicate kũndũ gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani, nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Ndikũriganĩrwo, Mwathani, nĩ arĩa merutĩra indo ciao. I speak the blessing. Arĩa matakwo the grace of today, I decree liberty, I decree freedom, and because where the Spirit of God is, there is liberty. I decree liberty and freedom upon your life, your business, your marriage, your children, mahali umefanya kazi, your ministry. I decree breakthrough in the mighty name of the Father, in the mighty name of the Son, and in the mighty name of the Holy Spirit of the living God. Father, we pray and believe. Shalom, shalom. God bless you so much. In Jesus' name. Amen. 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 Aya. Atĩ ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie. Good. Tondũ gũikũrũkia stand naguo aikũrũkio rĩmwe tua matua kũmũhoera gĩe na roho wa gũtua matua, rĩu aikũrũkia kahora na guaya. That's good. Good. Amen. Karibu sana, mũtungatĩri. Rĩu nĩ wakĩona kũrĩa tũrĩ na gũkũ tũrĩ itũra rĩrĩ rĩ. Nyambĩrĩria hau nĩgetha andũ manyite wega rĩ. Ĩĩ, bo twĩre twĩkũ, tũtirĩ tũramera twĩkũ no kũhunjia. Twĩ Runda. Oh. Yes. Okay. Nĩ wega andũ mamenye kũrĩa tũrĩ. Ah, twĩ Runda. Agũtũmakia. Ĩhĩ, kaba njuge guo tũrĩ itũra rĩtagwo Runda. Na ngwĩciria, mũtungatĩri rĩ, ta mere wona ũhoreru wa gũkũ ũhana atĩa? Okay, to God be the glory. No menya he kĩndũ ũkiraga ũguo ũkauga atĩrĩrĩ, no aingĩra thĩinĩ wa rest. Mapumziko. Wagĩa na thayũ. Wagĩa na thayũ. Ndirĩ ciugo ingĩ ingĩongerera. No ndirakiuga nĩguo mũgũnda ũragĩtwo ĩ, no twĩ thayũ-inĩ. Mũgũnda ũretwo Runda. Ũretwo Runda. Ũretwo Runda. Nderorera mĩako ĩrĩa yakĩtwo gũkũ rĩ, ũyũ nĩ Ngai. Ona mangĩrora kĩongo gĩaku rĩ, o harĩa thutha nĩ njũĩ nĩ marona bungalow ĩ hau. Ĩĩ. Mũndũ angĩikia ritho wega harĩa ũguo haha rĩ, ngwĩciria angĩrora thutha waku wega, athiĩ straight, nĩ ekuona bungalow ĩ Rĩu hau. ũramenya ũngĩrorera haha ũguo rĩ, nĩ marona rĩu gĩko haha. Nĩ marora thutha waku. O thutha wakwa. Ĩĩ. Kĩongo-inĩ rĩu. Reke reke ndĩmonie wega. Nĩ wega mũndũ amenye nĩ hatũrĩ. Ĩĩ, monie. Ndakae kũ guess. Monie. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩno nĩ ĩngĩ ĩ haha ũguo, njoe na igũrũ. Ĩĩ, ngwĩciria ũngĩrora wega nĩ ũkũmenya nĩ hatũrĩ. Ĩĩ. Yes. Haya, ũngĩrora wega nĩ ũkuona. Good. Nĩgetha ũkĩrwo nĩ runda rĩ, ũgĩe na ũndũ ũcio wa kũmenya atĩ nĩma nĩ runda. Yes. Hĩni, ũguo nĩguo kũhana. Yes, gũkũ tũrĩ barũthi rĩ. Yes. Tũrĩ kaunti-inĩ ya Machakos. Gũkũ nĩ Machakos County. Nĩguo. Na ithuĩ no twaingĩrire na barabara ĩno ya gũthiĩ Embu. Yes. Twoka twakinya handũ hetagwo Kaewa. Twanyita njĩra ya kũingĩra Masinga. Nĩguo. Twoka itũra rĩtagwo Runda. Sure. Na gũkũ tũrĩ project ĩno rĩ, ĩretwo Runda Kaewa Estate. Runda Kaewa Estate. Rĩtwa rĩrĩ ndikwenda andũ mecirie atĩ nĩ ithuĩ twarĩthondeka atĩ twarĩkĩra hau. No nĩ tondũ thutha wa gũkorwo tũthiũrũrũkĩte kũndũ kũnene tũgĩetha project ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo next rĩ. Yes. Na tũkona maũndũ maingĩ, tũkona mĩgũnda ĩngĩ ĩna maũndũ ĩna maũndũ gũgathiĩ ũguo. Finally, finally Ngai andehire itũra rĩrĩ. Na rĩrĩa ndokire itũra rĩrĩ rĩ, ndakinya harĩa ngĩingĩra rĩ, ei ndona nyũmba iria ciakĩtwo kũndũ gũkũ rĩ, ndambire gũthiũrũrũkangio we. Ngĩona manyũmba ngĩũria atĩrĩrĩ, karĩa maikaraga kũndũ gũkũ. Twarangia rĩ, ngĩyũria atĩrĩ na ngoro, rĩu gũkũ ingĩkũhe rĩtwa rĩrĩkũ? No tũkĩarangia ũguo rĩ, mũthuri ũcio twarĩ nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nona rĩu gũkũ rĩ, rĩu itũra rĩrĩ rĩtagwo Runda. Ngĩigua anga anga nĩ haingĩrana. Ngĩmũria nĩwe warĩhĩtwo rĩu kana nĩkĩ? Akĩnjĩra gũkũ rĩu ũguo ũrona kũhana rĩ, gũkũ nĩkuo itonga cia gũkũ cikaraga. Nĩkĩo ũrona mĩciĩ ĩno. Na nĩkĩo gũkũ gwĩtagwo Runda. Koguo ti rĩtwa atĩ ndoka narĩo, ti rĩtwa atĩ ndathondeka, niĩ nda adopt rĩtwa rĩrĩa ndakora rĩ ground. Atĩ gũkũ gwĩtagwo Runda. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ ũndũ andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie kũndũ gũkũ guothe ũguo. Na kũndũ gũkũ the funny thing, we nĩ ũĩ twakora mũberethi wa maĩ ũtũrĩkĩire harĩa. Ĩĩ, mũberethi wa maĩ ũtũrĩkĩire haha. Ũtũrĩkĩire haha mbere mũberethi wa maĩ. Kuma shopping center ya Kaewa rĩ, Yes. gũka haha rami twamĩtiga haha. Yes. Twaingĩra 800 meters Yes. na maĩ twakora matũrĩkĩire harĩa na baibũ ingĩrĩte Ũguo maĩ ũguo. harĩa twamakora rĩ, nĩ Ĩĩ. kĩndũ 3 or 400 meters. Yes. Harĩa mũberethi ũtũrĩkĩte maĩ In fact twatũngwo nĩ maĩ magĩitĩka matũrĩkĩte mũberethi-inĩ tũrona nĩguo ũyũ. Ona ndamba kũrigwo atĩrĩ, kaĩ kũraura na haha mbere, kaĩ na mbere itũ kũraura. Twathiĩ twakora mũberethi ũgĩtũrĩkĩte. Ĩĩ. Itũra rĩ barũthi rĩ, Yes. ngwĩciria nawe nĩ warĩona, Nĩguo. na wĩ mũira atĩ nĩ wona rĩgĩtwo Runda. Yes. Aikari a gũkũ makĩte rĩtwa Runda nĩ kũra deserve. Ĩĩ. Na ũmenye mũhunjia atwĩrire marĩtwa me hinya. Na kũringana na ndona wanyerokia bara haha rĩ, ndũrenda kũgũithia rĩtwa rĩa itũra. Marĩtwa mũtungatĩri atwĩrire marĩtwa me hinya. Nĩguo. Na gĩtũmi kĩa andũ a itũra rĩrĩ marĩte Runda rĩ, nĩ moĩ gĩtũmi. Yes. Na ona ndakinyĩra nderirwo atĩrĩrĩ, njũkaga kũmenya nĩ Runda ĩĩ, ta tũthiũrũrũkange. Ngĩingĩrio handũ hena haha thĩinĩ ũguo. Ona ni ndarora rĩ, ngĩona he, ĩĩ nĩma nĩ ĩno nĩ Runda ya biũ. Rĩu ngĩmenya niĩ ona nguongerera karĩtwa haha mbere tu tondũ ndigĩcenjia rĩtwa, ndigĩcenjia gũkũ tondũ nĩguo andũ magĩgwĩtaga. Ngĩongerera rĩtwa Kaewa. Gũgĩtuĩka Runda Kaewa Estate. Na nĩnjũĩ andũ a itũra rĩrĩ ndagĩka ĩno nĩ njũĩ ona kamũgũnda gatararĩ kagũre gũkũ gatingĩgũrĩka rĩu. Tondũ marauga woi ĩno rami rĩu gũkũ mĩgũnda ndĩngĩgũrĩka rĩngĩ rĩu. Tondũ nĩ njũĩ nĩ mararia na mĩheehũ. Nĩ njũĩ nĩ mararia na mĩheehũ. Na gũkũ ona mũndũ oka mbere ya akinyĩte Runda Kaewa kĩrĩa gĩkũmũtũnga arĩa arĩa bakũmakĩra na harĩa atarĩ arakinya. Tamba ũtarĩrie andũ Runda nĩ kuga atĩa tondũ rĩrĩ he mũndũ ona oria atĩrĩrĩ oria what is the meaning of Runda? Nake Nikirisi auga atĩrĩrĩ Runda nĩ high end estate ya Wadosi. Runda nĩ agĩtarĩria no rĩu nĩ ngwenda tũhe hĩndĩ twathire Malindi ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ ndĩronire Malindi nĩ kũrĩ Runda. Okay. He kĩrĩa wonire Oh, by the way. nĩgetha uge warie statement ĩyo. And Chris rĩ, auga atĩrĩrĩ, Runda ni high end estate ya Wadosi. Yes. Ũtuga atĩ nĩ ũĩ Wadosi? Wadosi, it is somebody God have remembered. Mũndũ mũririkane nĩ Ngai. Mũndũ mũririkane nĩ Ngai. Mũndũ mũririkane. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na harĩa Kitusuru. Yeah. Eh? Ehe. Na mũrũ wa ithe witũ nĩ arokire arũngarĩte ta Na mũri wa itimũ. eh ona Barothi, Ĩĩ. tareke tũtare rĩrĩ, tareke tũtare high end estate iria ũĩ. Ĩĩ. Haya, twambĩrĩrie na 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 Runda. Mbere na Runda yo Twambĩrĩrie na yenyewe. Runda ĩyo yenyewe. Ĩĩ. Tondũ nĩ tũĩ nĩa maikaraga Runda. Ĩĩ. Na reke njuge atĩrĩrĩ, kĩroto kĩa mũndũ wothe wĩna gũkũ ũguo rĩ, Ĩĩ. nĩ gũgaikara Runda. Of course. Ĩĩ, Runda. High end estate ĩngĩ, Mũthaiga. Mũthaiga. Karen. Karen, mũhunjia twĩre ĩngĩ. Ndũkagwete gĩtengera mũhunjia. Kitusuru. Kitengela kwĩna rĩrĩ. No agwete Milimani. Milimani. Bas, Milimani. Kitengela na kwĩna kũndũ gwĩtagwo Muigai Inn. Muigai Inn. Safaricom 1, Mebley. Safaricom 2, Mebley. Na ĩngĩ ĩtagwo ĩtagwo Na no gweta kĩrĩa Kitusuru ũguo. Ĩĩ, Kitusuru by the Ũguo. way, yes. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. harĩ marĩtwa magwetagwo, Ĩĩ. he marĩtwa magwetagwo, ona ũtarĩ ũrathiĩ ground rĩ, Ĩĩ. ũkagĩa na mbica ya kĩrĩa ũrerwo hakiri-inĩ. Yes. Ũkĩrwo nĩ mũndũ mũthaiga rĩ, no ũkorwo ndũrĩ wathiĩ mũthaiga, no nĩ ũiguaga nĩkĩ gĩkoragwo mũthaiga. No wanaigua Runda, no ndũrĩ wathiĩ Runda. Ĩĩ. Ona Nikiri ũcio no ũkorwo ndarĩ athiĩ Runda. No nĩ address uga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩa Wadosi maikaraga. Ĩĩ, Kĩrĩrĩcwo na Lavington. Bas. Wacitiga kũ? Yes. Koguo rĩ, haha tũtiraria ũhoro wa rĩrĩ. Ĩĩ. Wa mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ. Atĩ na Regis. Na Riara Ngakũ. We. Atĩ Shifa ndio Runda ya Makeboi. Mamkwid. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mũhunjia atwĩrire marĩtwa nĩ marĩ hinya. Ĩĩ. Na he rĩtwa itũra rĩanyu rĩngĩtwo mũcenjie mwĩtane mahoya Ĩĩ. ma gũcenjia rĩtwa. Yes. Ta rĩu rĩa kwanyu. Rĩa kwanyu. Ĩĩ. Tondũ kiugo wĩna kĩo ũmenye itũra rĩu rĩcenjio rĩtwa. Kanyua mbakĩ. Kanyua mbakĩ. Kũu nĩkuo bũrũri umĩte. Kũu nĩkuo bũrũri umĩte. Na gwitũ gwĩtagwo nakuo gwitũ gwĩtagwo kanda bibi. Kanda Bibi. Kanda bibi. No rĩu gwitũ rĩ, gwitũ nĩ gwacitwo tondũ gwĩtagwo kanda runda. Ĩĩ kanyamũ ka bibi keherio kau ũguo. Koguo rĩ, tũrĩ itũra rĩretwo rĩrĩ, Runda Kaewa Estate na kũndũ gũkũ mũtungatĩri wona nĩ kũhoreru. Atĩrĩrĩ, Yes. let me tell you. Yes. Niĩ nĩ ndĩrendaga tondũ nĩ ũratinda ũgĩtwĩra na mũhunjia Runda. Yes. Ũigua atĩrĩrĩ. Okay, rĩu nĩ tũrendaga kwĩyonera koguo rĩrĩa twambirie kuona nature ya nyũmba iria ciakĩtwo gũkũ ona mũndũ ũroka kũgũra haha for sure ndũngĩaka kĩndũ less than Less than. kĩrĩa gĩakĩtwo Nĩ ũkũingatwo- no wambambatĩrie. nĩ ũkũingatwo nĩ neighbors. Ĩĩ, no wambambatĩrie. Yes. Tondũ ũngĩũka gũthũkia riri wa ũrĩa kũhana. Na barothi reke ngwĩre nĩwona haha tũrĩ ũngĩikia drone igũrũ haha ĩthiũrũrũke ũguo yone maũndũ marĩa me gũkũ ũguo ũrĩa makĩte ũguo rĩ. Ndaigua atĩ he kĩhuti kĩ haha twagĩrĩire kũhanda kũndũ ĩ. Ĩĩ, no nĩwona tũmĩtĩ tũtũ nĩ ta tũmenyaga rĩrĩ tũtwaranaga na marĩtwa ma kũndũ. Ta reke ngwĩre nĩwona kahuti karĩa getagwo kariaria Ĩĩ. nĩwonire handũ tũhetũkire kahana ta kaigĩrĩrwo rura ũguo Ĩĩ. Gwĩ kũndũ kahandagwo kariaria Ĩĩ. gakahana ta kaigĩrĩrwo rura na gwĩ kũndũ kahandagwo gatamba ta mĩrĩo. Ndimenyaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere mũhunjia. Ona kaiyaba Gwĩ kũndũ kahandaga gakarĩo nĩ huko. Kana gakoma. Ona kaiyaba no ũhande haha mũndũ ũcio ena rũgiri rũthaka. Ĩĩ. Rĩu nĩwona reke ngwĩre nĩwona ũngĩthiĩ Mũthaiga. Ĩĩ. Mũthaiga gũtirĩ rũgiri rwa mahiga by the way. Nĩ mahuti. Ti igiri cia mahiga nĩ cia mahuti na nĩ thaka mũno. We gwĩ kũndũ kũngĩ andũ angĩ mũndũ Tiga angĩthiĩ ũguo nyeki ya kũu rĩ, ũngĩhanda nyeki kwanyu ũkoraga huko ĩikĩtie. Kana ũgakora rĩrĩ nyeki ũrahandĩte njega yatuĩka thangari. Kana kũrĩa huko ciambaga gũtiritĩrwo na thĩ. Rĩu rĩ harĩ nginya mĩmera nĩ ĩiguaga, nginya mĩmera nĩ ĩiguaga atĩ kaiyaba gwĩ kũndũ kahandagwo gakahana tarĩ rura na gwĩ kũndũ kahandagwo gagathiĩ mita 100 ũguo karaganĩte. Rĩu rĩ tũkĩrĩ Runda na gũkũ nĩ mwakĩona ũrĩa kũhana, tũrĩ Runda Kaewa Estate na kuma haha gũthiĩ Masinga Dam, gũthiĩ Masinga Dam arĩa matarĩ maigua Masinga nĩ kilomita 10 peke yake. Harĩ na mĩno twatigaga thutha witũ. Nĩ kilo Nĩ kilo 10, kilomita 10 peke yake. Na nĩ mwakĩona ũrĩa kũhorerete. Yes. Nĩ mwona kũhorerete? Yes. Atĩ ĩretwo atĩ atĩ Njabini Express Highway Estate. Hiyo si ya huku. Atĩ rĩu nĩ Runda high high estate. Nĩ Hey. high end estate. In short rĩ, tũrĩ kũndũ kũretwo Runda Kaewa Estate. Ĩĩ. Twĩ kũndũ kũretwo twoka na Matu, twaingĩra barabara ya gũthiĩ Embu. Ĩĩ. Actually barabara ĩno ĩthiĩte Embu. Yes. Twaingĩra njĩra ya kũingĩra Masinga. Nĩguo. 800 meters kuma haha rami-inĩ rĩ, twaingĩra Runda Kaewa Estate. Yes. Nĩho tũikarĩte ũguo tũhũmũkĩte. Haha ona mũndũ angĩgĩikara ũguo na Mũgũnda kanyoroku wega nĩ njũĩ nĩ mũgũtũmĩrwo mbica. Reke nguone Mũndũ ũngĩcienda eh, ona video nĩgetha mũndũ akĩone kanyamũ gaka na ti kanene. Ĩĩ. Eh, Maita maingĩ tũnyamũ tũu ũraigua twega tũtikoragwo twĩ tũnene. Nĩ ndonire barũthi na harĩa mũico-inĩ harĩa harĩa rĩrĩ Eh. harĩa karĩka ka mũthuri karĩ. Ĩĩ, Ĩĩ. handũ twahũra kona Handũ ũguo. twahũra kona ũguo ndamuonia karĩka ka mũthuri harĩa karĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ kau kau nĩ reserved. Ka mũthuri. Ka elder. Ka elder. Ĩĩ ndingĩtĩkĩra ũguo atĩ ithuĩ othe tondũ wa rĩrĩ. Yes. Ngakiugaga atĩa thutha-inĩ. Tondũ rĩu nona nyũmba icio ũguo ciakwo andũ acio a area ĩno nĩ ma set standard. Yes. Ĩĩ nĩ ma set standard ya kĩrĩa marabatara kũndũ gũkũ. Na rĩu reke ngwĩre barũthi. Yes. Nĩ tũthiaga kũndũ na kũna tũkauga maũndũ maingĩ mũno. Nĩguo. No Runda Kaewa. Runda Kaewa I'm the chairman. The only even the different kĩndũ gĩkĩ kĩangĩ nĩ rĩrĩ. Eh. Ta rĩu signboard ĩrĩa Na makorwo ũgwĩkĩra haha. magĩcirĩria bei. Signboard ĩyo gwĩkĩra haha ũmĩandĩke Runda Kaewa Estate rĩ. Eh, rĩu rĩu reke ngwĩre. Rĩu yatuĩka Runda kĩa biũ. Rĩu na tigo gweke kwĩre. Kĩa biũ. Nĩwona acio maragũra magakaga na kũrĩa Na mena guoya. gũtarĩ controlled. Ĩĩ. Rĩu gũkũ rĩ tiga rĩu andũ a diaspora nĩwona nginya itonga cia area ĩno rĩu tondũ wa mbere reke ngwĩre kuona mũgũnda kũndũ gũkũ ti itherũ rĩho. Ĩĩ ti itherũ rĩho. Gũkũ tũkwenderia nginya nĩwona itonga cia gũkũ. Yes. Itonga cia gũkũ ma MD ma kĩrĩa ma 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 kũrĩa Masinga na kũrĩa kũngĩ. Gũkũ nĩkuo tũgwaka na ndauga I will be the chairman. Yes. We nawe nĩwe secretary. Ĩĩ. Nawe nĩwe patron. Nĩgetha Wow. kĩrĩa gĩgwakwo gũkũ na ithuĩ tũkarora. Ĩĩ. Tondũ reke ngwĩre Ĩĩ. ũrona mũndũ ũrĩithĩtie ngũrwe Runda. Ĩĩ. Mbica iria muonaga ndĩ na thuti hũrĩirwo kunduri nĩũĩ nĩ Runda. Hau nja nĩ harĩ na kĩrĩa. Na tiga ũguo nĩũĩ twahutĩtie rũĩ mũkawa ũcio ũhutĩtie rũĩ na ndũngĩnũti. Nona mũndũ ũcio ũrĩa twanikirĩte rauga huku ni kubai na kujenga. Tareke ngĩkwĩre. Gũkũ na ti ũhoro wa rũciũ. Nĩ ũgũre na wambie kũ develop immediately na ũke na ũikare na mũgũnda wothe nĩ red soil. Yes. Okorwo he kĩndũ Tareke ndĩmere ũguo. Yes. Akorwo he kĩndũ kĩmakirie na ngwĩciria nĩ wega rĩrĩ. Matarie ũmere kana nĩ mona red soil. Aca ona ũngĩrora tu bara ike rĩ, bara nĩ ĩgũkwĩra. Yes. Rora barabara ĩyo, bara nĩ ĩgũkwĩra na ngwĩciria ona to ũguo rĩu ndĩmahota kuona nginya njirani ũrĩa wega. Na ũngĩrora tĩri ũcio nĩ ũrona nĩ red soil. Red soil nginya harĩa ndũgamĩte. Ta muone nginya jirani ũyũ. Ĩĩ. Wona jirani ũcio. Yes, tĩri ũyũ nĩ red soil koguo nĩ tĩri nginya wa kũrĩma na njĩra nguhĩ. Yes, ĩyo nĩyo bara na ngwĩciria ingĩhota kuogoka hanini no hote gũ capture mwena ũyũ. Ũngĩrora nĩ ũkuona nginya gate. Yes. Good. Rĩu ngwĩciria nĩ ũrona wega. Oh yes. Nĩwakĩnyanĩka. Nanĩka nginya producer. Nĩwanĩka nginya producer. Haya. Yes. Rĩu rĩ, bas, ũguo nĩguo kũhana. Nayo nĩyo Runda. Hiyo ndio Runda. Haya, producer oya wĩra waku rĩu. Good. Rĩu reke ngĩkue barũthi. Ĩĩ. Rĩu no noguo wathirũkia kamera. Ĩĩ. Kwĩ mũndũ ũgũ pause Ĩĩ. acokie na thutha Ambe one producer. ambe one producer. Ũndũ ũkora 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 ambe ainya acoke kinya ho rĩ a zoom Ĩĩ. a zoom. Ona tiga ũguo, ona oke studio Ĩĩ. kũhũrwo mbica. Ĩĩ kũhũrwo mbica. Ti mũgũnda onire. Ti mũgũnda onire. Tondũ tũrendia mũgũnda. Good. Ũcio nĩ producer wa Barũthi. Ĩĩ. Na actually ũngĩũka kũrĩa gwa Barũthi wa Thayo TV no ũgũkora hau reception. Kana ona ũkorwo wĩna appointment no ũkũragĩra thimũ. Rĩmwe no mahũre namba ĩrĩa yakwa ya reception njugaga. Oh, eh, oh. Nĩheanaga kwa mbica nĩgetha Maigua kana nĩ kuoywo. Ũcio ũkuoya nĩ ũcio wona. Ĩĩ, rĩu red soil ĩrĩa tũkuga atĩ t-shirt ĩyo yake ya red. Nĩ tĩri. Na ti rangi ũcio wake. Ĩĩ. Ai ai ai. Andũ a Ngai gũkũ kũhana ũguo. Yes. Atĩ gũkũ kũrauma thandĩ. Wah. Anyway. Oh, zoomire rĩrĩ. Eh. Ndatiga ndamĩ zoom in, ndariganĩrwo nĩ gũ zoom out. No onoguo ndakĩona ta yuma wega mũno. Kana tiguo mũhunjia? Ĩ. O nĩ ũguo. Oya. Rĩu rĩ, nĩ njũĩ metereire tũmahe mbei. Yes, yes. Na mbei rĩ, Ĩ. mbei nĩ ta ũrĩa ũthiaga rĩrĩ, ũgathiĩ ũngĩthiĩ kwa mũthuri mũciĩ rĩ, Yes. nĩwe ugaga ngũkũ ĩrĩa ĩgũthĩnjwo kana ng'ondu thenge ĩrĩa ĩgũthĩnjwo. Ĩ. Na nĩ wega ndĩmahere mbei oro haha. Eh, nĩ nĩ mũreciria ũhoro wa mbei hihi by the way o tũgĩthiaga na mbere. Ĩ, runda kaewa no mũkorwo mũgĩciria mbei. Runda kaewa. Runda na ũkĩmĩhe mbei rĩ, ũkamĩhe mbei na na ũgakorwo Ũkamba gwĩciria ũhoro wa rĩtwa rĩu. ũgekĩra ituku ũtũ runda. Rĩu ũkahe mbei. Ĩ. Ĩ. Ũkamba gwĩciria ũhoro wa rami 800 meters Yes. kuma harĩa tũrĩ. Ũkamba gwĩciria ũhoro wa maĩ matũrĩkĩire haha ũguo mbere. Ũkamba gwĩciria ũhoro wa nyũmba ĩrĩa yakĩtwo nĩ jirani na red soil, ũcoke ũtũhe mbei. Ĩĩ. Rĩu andũ a Ngai rĩ. Ai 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 ya. Haya. Nginya David mwathani agocwo. Tiga Nginya David rĩ Yes. nĩ ara overthink. Ĩĩ, gwitũ mũndũ wothe nginya cũnja athomeire media. Andũ othe. Koguo rĩ nginya David Ĩĩ. ũkũbatara rĩrĩ meciria mangĩaka bũrũri. Yes. Godwill baby. Eh, Yes. Baby, eh? Nĩ babe kana nĩ baby? Ĩĩ. Nĩ rĩu. Godwill Babe Babe. Babe, reke tũmwĩte babe. He mũini wĩtagwo Godwill Babet. Eh. Ĩĩ. Christine Maina arauga nĩ kĩndũ matandatũ hau ũguo. Yes. Eh, Kiugo runda. Nĩguo mamukuina tikevwo anakuanga shughuli gani baruthi. Timu ĩyo ĩngĩ yothe ĩ kwa movie. Ũyũ nĩwe producer ũrĩa twĩnake mũthenya wa Ai, ũmũthĩ. ai, ai, eh. Ĩĩ. Good. Haya. Rĩu rĩ, Ĩĩ. nayo bei ya runda kaewa rĩ, baruthi rĩ, Ĩĩ. nĩ tũkũmera wega mũno Ĩĩ. nĩ tondũ ona ũngĩthiĩ runda ĩrĩa andũ moĩ ya Nairobi rĩ, Yes. reke ndĩmere kuota kũu ĩrenda mirioni mĩrongo yakinya ĩnana ĩtarĩ njake Quarter. kuota ũcoke rĩu wĩyakĩre. Ĩĩ. Okay. Na he mũndũ aranjĩrire atĩrĩrĩ, nona ona ũngĩthiĩ nĩ mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno yakwa runda nĩndagũtigĩra, nĩ ndamba gũthiĩ waikaraga kũndũ kũrĩkũ Kũ. gũkũ ũngĩpaki tũindo twaku tuothe wega Ĩĩ. ũthiĩ wethe kanyũmba kangĩ na hau ũguo kayore ũguo ka raithi raithi tondũ he mũndũ ũranjĩra service charge ya kũu rĩ nĩ ĩrakuĩria kĩndũ thate atĩ kũrĩha magocimani Atarĩ stress. marũgiri ũrĩa macehagwo Wega ũthiĩ Yaani ũkombore maintenance. nyũmba ya ngiri 15 ũkĩra ũthiĩ ũikare kũu ũrĩhage service charge ya ngiri 30. Koguo rĩ rĩtwa rĩtwa runda rĩ ngarama Ĩĩ. Rĩtwa runda rĩ- Harĩ favor I think ni one M. Rĩu ũcio ena idea Nĩ ageria. ena idea Ĩĩ. nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩũraigua ndakwĩra he kaĩka kena harĩa ũguo nona thutha wa wa mũciĩ ũrĩa na hau ũguo he handũ he handũ na hau ũguo nĩ tondũ tũgĩthiĩte wega eh, Jacqueline Jiro 500,000. Yes, umane no ni tareke ngwire he mundu uga atiriri but maina hii ni runda ukabani usitufinye sana tathikiriria gutire kundu gutari runda yakuo Ĩĩ. Malindi runda ya Malindi Yes. kuota ni 13 million kuota ya, ya runda ya Malindi Yes. Wendagiria magana matatũ. ĩĩ runda ya kũu kuota ni 13 million yes Ĩĩ. gutire kundu gutari runda yakuo Atĩrĩrĩ, ithuĩ ndathire gwĩtagwo atĩa? Eh, ũngĩthiĩ Naikuru nĩ kũrĩ runda yakuo. Ye, ona Nyĩrĩ Kuru ona Nyĩrĩ nĩ ĩrĩ runda yaku. exactly Ĩĩ. yes Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ runda yaku. Na O- nyuki. ona- ah, Gũtiga. Goro. Ah. 150 million. Nyũmba ya mũrata wa pastor. ĩrĩa Ũrĩa ĩ ru- twagerete tũkiuma ĩrĩa ĩ Texas. runda ĩĩ Ĩrĩa ĩ runda ya Nanyuki. 150 million. 150 million. Ĩĩ. koguo rĩ, andũ ngwĩciria andũ Nginya mangĩuga ahũrĩire ngĩmũria Yes. exactly ũratagetia. Ndigokenyanĩrĩre twage target audience. niĩ ona ikũ hĩndĩ anjĩrire njaga kũhe cukuru tondũ wa rĩrĩ wanjĩra ũrĩa one one kĩ anga 150 rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ Ĩĩ. eh 150 rĩ he ngĩrora ngĩona kĩmũ kĩu nĩ kĩmũgũnda kĩnene mũno ĩĩ na Ngai witũ akĩrĩ mwega koguo gũkũ tũrĩ tũrĩ Lunda Hey, twĩ sawa Yes, yes. nĩ ũndũ wa Ngai Ĩĩ. rĩu rĩ andũ no marathiĩ makĩngĩ atĩ Regina David 150 million yes akĩrĩ ũyũ mũtungatĩri nĩwe wendagia nyũmba ĩyo athi mũtungatĩri Regina David rĩngĩ no aigĩrĩre Ĩ okorwo nĩ arenda rĩ. ĩĩ no agũre Mwarĩ wa ithe witũ harĩa Nyahururu kĩrĩa Nanyuki. na no tũkĩingĩra runda ĩyo hena ũndũ ũmwe ndanũtire Ĩĩ. rũgiri rwa kũingĩra nĩ Kaiaba Nĩ Kaiaba. nĩ Kaiaba ũguo nĩ ndanũtire Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, maita maingĩ rĩ, By the way, nĩ mũmemba wa gwitũ kanitha-inĩ, is a member of our church. O aya marokire rũ akandi. Aca. O ũrĩa ũrĩa Ũyũ wa wa Nanyuki. ũrĩa wa Mwene- Nanyuki. mwene yo. Ũcio 150 million na mũndũ ũrenda rĩ. Haya, hesabu cia ngari. Na nĩ ũrakĩona rĩu ũguo rĩu. Yes. Hesabu cia ngari. Ĩĩ. Kahingire. Ona ndikĩregire Haya. cia ngari Rĩu rĩ, atĩ Mam Queen 150 million maina, next time think of Isiolo, it's growing at a very high rate. No problem, tũgũcera kuo twambe tũcabi. Isiolo. Ĩĩ, twambaga Ona gũcabi. Garissa mwenda tũthiĩ tũgũthiĩ nginya Garissa. Tondũ arĩrĩ, Kenya ni yetu na Kenya ni kubwa. Na gũtirĩ kũndũ mũgĩkũyũ atangĩikara. Rĩu rĩ, Na nĩ njũĩ na nĩ tũgũcoka tũmacarĩrie kũrĩa Naikuru na matindaga makĩũria. Ona Naikuru, ona Naikuru. No the good thing, ni ũndũ ũrĩa wangenirie kũndũ gũkũ rĩ, nĩ gũkora aikari a gũkũ enyewe rĩ, nĩ makũhete rĩtwa already. Na nĩwe tũgĩũka hĩndĩ ĩngĩ, ũgakora signboard harĩa bara-inĩ ya rami ya Ruda Estate yonanĩtie mwena ũrĩkũ? Mwena wa Mwena ũyũ ũgakora signboard na hau ũguo. Nĩ kũndũ kwega, niĩ nĩ ngenete nĩ ũndũ wa kũndũ gũkũ na nĩ nyonete Ngai. Na niĩ ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ Ngai andeithagia kũrĩa kwĩna nyeki nduru na tũmaĩ tũhehu wega na tũhoreru, nĩ tondũ handũ haha korwo nĩ haranĩrĩirwo wega atĩ nĩ harendio rĩ, wĩna ma mũtungatĩri, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrongera rĩa mbere kuma Nairobi. Aca. Ithuĩ tithuĩ tũngĩra rĩa andũ a mbere, kwĩna andũ mangĩrakinyĩte mbere itũ. No niĩ ngwĩraga Ngai atwaranaga na niĩ bumper to bumper tondũ ndĩ kana gake. Yes, koguo rĩ, bei ya gũkũ Runda Kaewa rĩ, reke ndĩmahe, ti mirioni 1 ĩyo mũrathiĩ kũgweta, na ti mirioni 2, na ti 500,000. Tũrendia na thogora wa 375,000. Ĩyo nĩ bei ya cash. Nyambe njuge ũguo, 375,000 ĩrĩ bei ya cash, na cash nĩ kuga atĩrĩrĩ, bei ĩyo nĩ ya mĩeri 3. Ũririkane project ici citũ ciothe tũheanaga bei na tũkaheana time. Bei nĩ 375,000 ya cash, kahinda ka mĩeri 3. Wona wakinya mĩeri 3 rĩ, ũkaingĩra thĩinĩ wa installment, ũkarĩha na thogora wa ciringi 400,000 per plot. He mũtungatĩri ũgũtheka. 375,000. Ĩyo nĩ bei ya cash. Ya installment nĩ 400,000. Nĩ njũĩ mũhunjia. Koguo warĩha cash ũhonokie ngiri 25. Ũngĩona mũhunjia agĩtheka rĩ, no ũkorwo hena kaũndũ arenda kuga, tondũ ndĩreciria he kaũndũ ke hakiri-inĩ, he kaũndũ ke hakiri-inĩ. Ĩno nĩ mũndũ ũngĩ wĩ kũrĩa mũratara wa barũthi, kũrĩa Georgia wathekia. No na niĩ ngĩũka haha, ona ngĩ dedicate mũgũnda rĩ, for me I was expecting 1 million. Ona nĩ njũĩ ona kĩrĩa ũgwĩciragia rĩ, ũguo nĩguo hakiri ciaku cigũkwĩraga. Yes. By the way, me I was thinking it's 1 million. And I'm trusting God that he'll make a way for these men and the women. Rĩu rĩ, 375,000 cash, installment 400,000. Haya, deposit 70,000. 70,000. All right, the rest paid payable in 3 months. Warĩha na mĩeri 3 rĩ, we wĩ wa cash. Wakinya mĩeri 3 rĩ, we wĩ wa installment, tũgakũhe kahinda ka mĩeri 5, nawe ũkarĩha na thogora wa 400,000. Atĩ 375 Ĩyo nĩ Runda. cash. Runda. Barothi. Yes. Gũkũ nako tũkwaragia mirioni mũno mũtungatĩri auma tayarĩ tũgwete mirioni, no tũngĩendia kũndũ gũkũ kũhana na nĩ ndakwĩra wega mũno, niĩ hakwa nĩ na harĩ nona kona ini ũguo, na nona hena barabara ĩngĩ thutha wa hena bara ĩngĩ thutha mwena ũyũ ũngĩ, nona bara ĩyo, nona thutha wa nyũmba ĩno. Nĩguo ndona bara ĩno. Hena bara ĩngĩ mwena ũrĩa ũngĩ, hau nĩho thingira wa mũthuri ũrĩ. Ĩĩ, na hau ũguo nĩho thingira wa mũthuri ũrĩ. Ũngiuga nĩ harĩa wĩyatũrĩire, harĩa Yoronda eigĩire, ta ũrĩa eigĩire Texas. Haya, ĩĩ, ona Texas rĩ, na ndĩnjũĩ unaona andũ a Texas, andũ a Texas Ngai amũririkanĩte, nĩ tondũ ndĩna ũndũ, ndĩna wĩira wa kuga ũndũ ũmwe. Buroti ĩrĩa tũramwenderia na 375 kũu gũtirĩ buroti 395, gũtirĩ buroti ndagĩka ĩno kũu ũngĩona thĩinĩ wa ngiri magana mau o kũu kũu tũrendagia kũu, na ngamenya ũguo na ngaheo nĩ andũ arĩa marendagia na kũu ũguo, na nginya na mbere na kũu thĩinĩ ũguo. Andũ a Texas nĩ njũĩ nyamũririkane na mũthenya wa baba kũhutia ũrami ũguo, nĩ njũĩ mũkwaria ũhoro wa milioni na mbeca cingĩte na kũu igũrũ ũguo. That's Na kuo gũkũ ũguo tũramera, ĩno nĩ runda ya Kaewa Estate. Ona gũkũ ndamwĩra gũkũ barũthi, gũkũ nĩ tũkũra kĩrĩa kĩngĩenda gwakwo gũkũ. Na wereke ngwĩre, angĩkorwo nĩ wendaga gũthamia mamu wanyu kana baba wanyu, kana we nĩ wendaga handũ ũngĩikara gwĩ kũndũ twendagia, tũkuga atĩrĩ barũthi, gũkũ nĩ speculation, tondũ rĩngĩ mũndũ no eterere. Yes. Tondũ nĩ kũragĩthiĩ gũkũrĩte. Gũkũ ũyũ njirani haha, ũyũ Yes. ũngĩ haha, na nyũmba ta ici nĩ nyingĩ. Na ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩwona ũguo ĩretwo Runda Kaewa, nĩwona kĩu kiugo Runda, nyũmba icio nĩ cia andũ a kuma na gũkũ rũgongo rwa Murang'a na Kangĩma Ne, na Runda maĩ ti thĩna. Na Runda maĩ Ũgũthiĩ kũrĩa ti mũndũ thĩna. wĩ Runda atĩ Aĩ morithio iyo ĩ. Morithio iyo. Ĩne matũrĩkĩire harĩa maĩ. Matũrĩkĩire harĩa rũgongo maĩ mũberethi ũrĩa wĩ harĩa ũguo. Koguo nĩ wega andũ manyite ũguo. Mburoti ici ti nyingĩ mũno, nĩ mburoti kĩndũ mĩrongo ĩigana ũna ũguo, na ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcineana kuma ũmũthĩ, na nĩ njũĩ gũkũ nĩ gũgũtharĩkanĩrwo. Gũkũ rĩ, ai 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 ai, gũkũ ndĩ na ũma barũa wa mũtungatĩri. Hapa ni kusonga kuso kusonga. Na kĩrĩa gĩtũmaga twage kũhe andũ aya time nene rĩ, one, title deed ya kĩndũ gĩothe tũrendia rĩ, matha title tũkoragwo tene moko-inĩ ũguo. Koguo rĩ, tũtirendia mũgũnda atĩ tuone mbeca cia gũthiĩ kũrĩha, atĩ nĩgetha tũkirie balance kana kĩ. Tũrakwĩra tũrendagia na mĩeri 3 tondũ nĩtũmenyaga document ciothe ciĩ tayarĩ. Ũrĩkanie na ithuĩ, tũrĩkanie nawe. Twĩke open day, tũkuonie bacons, tũkũnengere title deed ciaku, onawe wĩigĩre. Yes. Alright, rĩu na njĩra nguhĩ tũrakwĩra mabu wĩ haha, na ũngĩenda gwĩtia mabu thaa ici, rĩu he mũndũ ũkugaga nona hau mwanointi hau ũguo hakuhĩ na gate ĩ hau ũguo ndĩrona barabara thutha, hau noho ngwenda. Ngwenda kuohorerwo hau. Rĩu koguo rĩ, no wĩtie mabu thaa ici na nĩ ũgũikĩrio kũhetũkĩra namba yakwa 0798008008, 0798008008 kana 0720203721, 0720203721. Ĩyo nĩ ya Mr. Maina. Ũka inbox wĩikĩrio mabu ti ya kũndũ kũngĩ, Runda Kaewa Estate, kuma harĩa tũrĩ nginya harĩa rami ĩrĩ mita 800. Koguo nĩ kũndũ ũra walk ũkaumĩra rami, ũra walk ũkona mũbaibũ wa maĩ, ũra walk ũkona majirani, ũra walk ũkona to majirani, majirani makĩte nyũmba ciena riri nginya ũkeihũrĩria kĩrĩa nawe ũngĩaka kũndũ kũrĩkũ. Ĩna gate na ngwĩciria ũngĩrora nĩ wona background nĩ gũ finalize ũra finalize tũmaũndũ tuothe nĩguo gũtigĩrĩra nginya gate ĩyo ĩrĩ na riri wayo, na toro ũguo na nĩ yakĩandĩkwo Runda Kaewa Estate. Nĩ kũndũ kwega, na toro ũguo harĩa rami ĩyo ĩrĩ ũngĩthiĩ ũconnect na rami ĩyo ĩngĩ ũrũmĩrĩra bara ĩrĩa watwĩra ĩthiĩte Embu nĩguo, and then ũgagĩ connect ũgagĩthiĩ nginya Matu. Koguo ti handũ oro ũguo. Rĩu 375,000 cash, installment 400,000. Wagũra cash ũnokie 25,000. Ũngĩenda igĩrĩ kana ithatũ inyitanĩte, rĩu nĩ ihinda rĩa kuoya inyitanĩte tondũ no cionekane thaa ici. He hĩndĩ tũkinyaga tũgaciaga wona andũ makĩgũra, but for now, no ũgũre igĩrĩ kana ithatũ inyita ona kana ithano ũngĩenda. Koguo na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Inclusive of title deed, kũrehwo site visit, kũrĩa na kũnyua na maũndũ maya mangĩ mothe. Okay. That's so nice. Ũguo nĩguo kũhana, na toro ũguo nĩ twagĩita maguta tũtiendaga tũratũire tũragio na nĩ ngũrĩtio nĩ Susan wa Germany. Buruthi tũtangĩhe kamũhũa na ngatowe ũranjũrĩtie nĩ ingĩ. Ona ndagĩka no maihũrĩte rĩrĩ kwa WhatsApp. Rĩu rĩ, Arĩa maroragia mbere, koguo tũtingĩrahotire kũgweta tondũ twendaga kwamba gũita maguta ũguo nĩgetha tũgacoka tũkanĩrĩra, na tondũ ũhoro wa kũrĩa Favor Gardens ĩrĩa tũrarĩkirie rĩu nĩ twaingĩra Matu by fire by force. Ona barothi, Ũguo, kwĩna andũ maraugaga atĩrĩrĩ, ĩyo ĩngĩ ndũnjĩre nĩ ĩrĩkũ njigage deposit. Nĩguo marenda. Hena ũndũ ũmwe tweranire na niĩ ndaugire mũgũnda ũtekĩtwo dedication ona ũngĩndehera mbeca cash ndingĩwoya. Ũguo nderanĩire ũguo, ndikwenda kũnyitwo nĩ ta mere nyitaga andũ tondũ nĩ njũĩ ona wona tweka dedication rĩ, Ngai no akarehe agũri. Yes. Ũrĩa aranjĩra atĩrĩrĩ, barothi, where do people get money? 150 million. With that money we can build for poor people and children's home. Ona he mũndũ ũngĩ augire atĩ maguta mendio. Atĩrĩrĩ, tareke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tareke ndĩmwĩre, handũ hau akĩgũra hatiarĩ 150 million. Aca, hatiarĩ 150. Hakũrĩte hau. O ta ũrĩa ũkũgũra Runda Kaewa Estate, hakũre ũkagweta mbeca icio mũndũ akũrie mbeca icio ciumaga kũ. No wagũrĩte hena raithi. Yes. Good. Rĩu ũguo. Good. Na no wega, maybe ũngĩkorwo na ũndũ o wothe ũngĩenda kũria, ngwĩciria wĩna namba citũ rĩu na Mr. Maina 0798008008.